Karibuni lunch hapa kwa Hasla. Mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka tũrorete, mũnini wa president Dagitari William Ruto nĩakũnjĩte shati na gwĩtemania kĩharo gwethana na gĩturwa gĩa president. Ona gũtuĩka nĩakoretwo akĩoneka tarahinyĩrĩrio nĩ President Kenyatta mũno makĩria kuma itĩna rĩao rĩa kerĩ rĩa wathani kuma mwaka wa 2017, rĩu ndaretigĩra kũruta thirikari mahĩtia na kuga arĩ na njĩra njegega cia gwatha bũrũri angĩkaiyũkia gĩturwa gĩa president. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ambunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩa Karen mekĩrire kĩrore, mwaho wa Ruto ugĩte nĩũnogetio nĩ ũrĩa thirikari ĩramaingĩrĩra. The criminal justice system, Kenya Revenue Authority and other state agencies were mobilized and weaponized to intimidate, blackmail, victimize and persecute leaders, business people and ordinary Kenyans perceived to be opposed to this unconstitutional order, BBI, and its anti-people recommendations. Muteti wa muthia kuga nĩ kũingĩrĩrwo araingĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũnyita mũnini wa president Baru nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Ateti mathiĩte na mbere na kuga thirikari ya Jubilee nĩ ĩtũmĩte bũrũri ũremwo nĩ gũkũra kumana na mathirĩ. Mismanage the economy, leading to stockpiling of public debt to unprecedented levels that has occasioned the current economic crisis that our country is facing. Mwena-inĩ wake, mũnini wa president nĩ anyũrũrĩtie arĩa maramenereria mũbango wake wa gũkũria bũrũri na njĩra ya kwarahũra onjoria anini, akĩmoria matiga irumi na handũ hoguo matarĩrie ũrĩa o magekĩra bũrũri. We welcome all the criticism because it is an avenue for us to improve on our model. And while we are at it, they should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round. It is a healthy conversation. We want to persuade them to remove insults. Athiĩte na mbere na kuga ndekũnoga nĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo ya gũkũria onjoria nini tondũ ihinda rĩa gũcenjia njĩra ya gũkũria ũtonga wa bũrũri nĩ ikinyu. Tukiwawezesha wale hawana kazi wapate kazi, wataanza kulipa ushuru wakipata kazi. Tukiwasaidia wale wa kufanya biashara kuwapa mikopo yenye riba ya chini, biashara zao zitapanuka na zitainuka, wataanza kulipa ushuru. Itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president na kĩama kĩa UDA rĩtũmĩte mage kuonana maitho kwa maitho na President Kenyatta, ona gũtuĩka we augĩte ndakanyũrũria mũnini wake ũrĩa we anyũrũrĩtio na atĩ ndarĩ aratuona kinyi kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice, and you live by choice. So nobody should be bothered, and nobody should ask anybody why you are still here. This is a democratic country. So people make choices at the opportune moment. Ateti arĩa othe marethana na iturwa itiganĩte marĩ na mwaka ũmwe tu kuha mũingĩ, na nĩkĩo kwanjĩtie kũgĩa na ngwatanĩro na mĩcemanio ya ateti makĩgeria kwara ndama ciao o tene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.